nĩguo kũrahanaga mũciĩ-inĩ wa gũthaitĩra ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ wa Hawa kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩrĩa ciana 42 arĩa maikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ rungu rwa kanitha wa PCA iramũkagĩra ũteithio kuma gwĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Thank you. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ amu mwana wa kahĩĩ nĩatiganĩirio na njĩra nene, na harĩ bata akorwo agĩteithĩrĩrio o ta ũrĩa mwana wa kairĩtu akoretwo agĩteithĩrĩrio na kũheo mĩeke ĩiganaine. Tarĩu Kajiado County warora maũndũ nĩ merĩ mũno mararorwo mũno, ũhoro wa FGM na ũhoro wa tũirĩtu kũhikithio twĩ tũnini. Mwana wa kahĩĩ akamba kwehera aya mambe matumberio, na hau niho tũgũagĩra tondũ twatwarithia aya mũno aya angĩ mariganagĩra na thutha. Nao arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ nĩmeranĩire itanya rĩao rĩa gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũciĩ ũyũ ĩta njĩra ya gũthaitĩra ciana cia tũhĩĩ, ĩta njĩra ya kũmahotithia gwĩthemana na ciĩko cia wĩkinaĩ, oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ciana ici rĩrĩa twacio kuma the streets tũmenya atĩ cina mĩtungata nĩ mĩega street-inĩ matungata makora magĩka, koguo nĩtũkagĩa na counseling sessions ya kũmoneria mĩtungata yagĩrĩire, because this is a Christian home. We have a counselors who come and rehabilitate them. Tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũteithia kanitha wa St Andrews ũgakorwo na mũciĩ ũyũ, ũgakorwo ũgĩteithia ciana iria ciuma barabara-inĩ iria irenda gũteithio nĩ andũ street boys, na no tũhoe Ngai mũno tũteithĩrĩrio gũkorwo na ũhoti wa gũkorwo na ciana nyingĩ, tuongerere ikinya 200. Mũciĩ wa Hawa wambĩrĩirio mĩaka 20 mĩhĩtũku, na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kĩmamo gĩa ciana 42 cia tũhĩĩ, arĩa gatagatĩ-inĩ kao 10 no marathiĩ na mbere na mathomo mao ma secondary thutha wa kũrĩhĩrwo bithi nĩ gĩkundi gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.